Thina wa spine no dinayo ni gukorwo pain serious yo hete thini ni guhete go stick mwiri-ini ni kurire igukwini kana mwiri-ini thini ihindi-ini thini so ni koretwo kinegele a lot of pain kuma hau ni mitete Moses Kuria na ka involve na kirwo ni madam mawakaga nake wa I think working mate one of the working mate ake kana thirikari neno turi no guti inclusive yathire na mbere na to ucio ni andu ingi muno me involved na moi ati John ni akoretwo agifatara medical cover na whatever no itoithio no mwe nyonete. Okere mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media muthenya wa umuthi tukire na Kikuyu Star TV Mombis TV o hamwe na FM show ni na niga gitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukire guku mwena wa Juja Riverside kuria tugiukite gwetha mundu uikene ta John the Ambassador tukorwo tukiarangia nake maundu maiganona. John, karibu sana. Asante sana. Thenge ne guka hamari tama kwa jitwa John gishohi Masharia naga ishiriro Muranga kuria Kiharo na kire mwana wa muthuri etagwo Peter Masharia na gacaraniro na Ani wa Boy Masharia. Yeah. Kogo mwirori no akigo ucio etagwo John the Ambassador. Ambassador reumire ku? Ambassador reumire kuma winine na uria ngoro twogieka tajira ya ku inspire do muturire-ini kuma motivate kuma encourage na gukimonia ati niwe mundu ku accept muturire wake kurigana uria hana na jirege tukiugaga disability is not inability. Yeah, kana watheti kwiremo. Yeah, na tondu watheti kwiremo koya on the monori ogi ino no tumitire wathe tiwoje. Yeah, wathe tiwoje. John he mundu kuonaga haria nja na toko ni uragia rugano rwa John ruhana atia nigwenda utuhutirie briefly uria wagiciarirwo na ginyagia riria ugikinyete haha niguo tukorwo tukiarĩrĩria maundu maria magiturehete haha maria ni uhoro wigie fundraising iria ukiri nayo. John ni muciaro wa Muranga togo Daiga na wabere ni uguhorona hana ni gujiaritwo na niguo ndekorire na undu ri bata thina wa muturire wa gukuthi ni gwitikira uria we uhana gutekumakania uria we uhana ona gukorwo kwa ine hinda ria guka kwitikira kujia exit muturire-ini kwingirana na andu muturire-ini ni gathabari karaya ma naguo tondu ngikirero ndarereiro ndaceiro Muranga no ukirero ndakireiro Thika na ngigithomera hari Joy Town hari Bishop Okoe na ngigikora tashana iria ingi ngithoma na ngigena sponsorship Joy Town Githina Atlanta Georgia na ngithina mbere na treatment hamwe na githomo hari ndagia na ndathomire the IT kana information technology. Yeah. Na mundu no yuria tiriri thina uyu koguo waciarwo naguo? Ndaciarirwo uguo itari moko meri na ni ndiagira Ngai muno ni kuona ndi mundu unique kuma kuri andu aingi tugiuma hatuthi uguo ni kuona ni jigua de feel like feel ni I'm okay ikona guti andu aingi turahurana na compare of which ni ya muno gina gusema ina mundu taina moko tani ona gukoro rimwe kwina andu mingi muno mena mawathe matiganite ni undu hinya muno gusema ina mundu taina moko tani. Yeah. John ukukoretwo uhutiirie uhoro wigie spinal cord yaku thina uyu wa wigie spinal cord wamenyirwo ri? Terms of kuma uciaro gwakwa ngoretwo na thina wa mwiri ngona thina wa lungs mahuri gukorwo ndikona rĩera rĩa kũigana thina wa mwiri ni ngoragwo na thina wa asthma na ni ngoragwo na thina wa ngoro. Spine yarehire thina ndĩ mũnini kona ni yari curved ngĩko surgery on 204 ya ku make diga paralyze mwena omwe na kuma hau igikorwo i challenge muturire-ini kuma hindini riu ria 204 ngina thaici ni kindu 20 years so thaici ni ngoretwo na ruo kwa kaida kamiri 6 ndikoretwo toro ngoria terere gutini hanini
spine ile waciarirwo nayo niyo ya recovered yari ya 90 degrees some of dagitari makiuga yabi kumekinya bi ko paralyze mwena omwe so nikyo mekerire plate mugongo-ini ya ko make dika paralyze na hote ko move on na muturire no ni koreto i challenge kuona ni kidu kidio kyo bito ni modo ni kidu kehida ati kido long lasting no ni koreto kinegereruo kwa hida kama yeri tadato itakomaga kuona ni turaga na gutinda wogihuthira cia ruo kwa hinde iraya ndawiri ndanetwo kijebi ndawiri for 1 month na ta mundu kiumbe ndufati kuhuthira ndawa cia ruo makeri ya mweri so kuma hau ni ngoretwo gi expert for the surgery na nikyo turabanga gukorwo twina fundraising ni gwehotithie gukorwo ngithie guthinjwo mundu no yuria atiriri spine no ire urauga wekirwo miaka 20 mihotuku ri thina wayo riu wokira ha niguo gutweka ati nurekerwo ingi thina wa spine ni no ndinayo ni gukorwo pain serious yohete thiini niguo hete go stick mwiri-ini ni kurire igukwini kana mwiri-ini thiini ihindi-ini thiini so ni koretwo kinegele a lot of pain so aka decide na gukorwo niyo ndagitari ucio niyo yatekete for 20 years koguo hinda ria uria wikara mwiri-ini ni ithiru rifati gukorwo ikirutwo acenjie kirengi niguo hote gukorwo ngithi na mbere na muturire na riu difference ya spine ira wina yo nere gwikirwo thaici ni iriku according to Dr. Theuri akiuga ni gukorwo ina appearance ya ku expand nyamu ire ikiritwo kido stick like itageta ko function itage move ta mundu wa kawaida no we no irekirwo according technology ire ikuo na ko hope tira hope ni gukorwo the best koguo eno ni spine area ona ni adjustable haya tugithie na mbere ri maybe mundu ni arayuria atiriri we cross spine ino ri hena changes cigukorwo cigi apia kuri we ithimi cia mbere ikire kwamba kunengera na inclusion kana ifati gukorwo ngithinjwo ni gukorwo ni ifati kwamba uthi test ya ngoro na guthimo lungs na guthimo asthma stage K ni gwihota kunengera na inclusion kumenyeka kana ni ifati guthinjwo kana ndifati guthinjwo undu ucio ngi dagitari wa mbere riria thimaga kana riria aroraga mwiri aigaga ni huthu njage gwitwara ringi na maguru yurage nerves but Dr. Theuri agioka make affirmations ya kuga maundu mothe ni megukorwo me mega but itumi ya still njage gukorwo ngithinjwo ndari thinjwo January date 29 agituma message kuri mweri 26 was on Friday akejira nyabede munegere hinda nyabede munegere hinda makorwo ma include ore meguthinja kuona ni arafatara dagitari ungi kuma na nja ya Kenya matithaniririe nake niguo muturira wakwa ukorwo kirugama na ukorwo ndwina thina wothe utike akinene ta kuona nduri moko no wathi wathinjwo no wonja maguru kana no wate memory no wage na ni side effect ya undu wothe ugitoma muturira wakwa ucoke na thutha so ni arenda kuhakikisha ati kindu kiria gwikira ekujikira kindu long lasting na kindu gikiega na giteko ni effect na riu koguo ni uga uragikorwo wambe biko test test cia kuonania ukire fit gukorwo ugika nyamu ino test ici ri na surgery no ri ci uria ci connected kana test kado ika kana kado test kado wika na surgery kado wika and that's where I did the test ya be the scan ndari ke wiko scan ru inegrane inclusion ya kumenyeka kana ifati guthinjwo kana ndifati guthinjwo na riu nturakiona ugika fundraising riu kiuria giakwa ni giki wauga wari wiko nyamu ino January etuguo by that agiko dagitari ndacenjirie wari in a position ya iko in terms of funds yakinyite handu ikabido no thire thinjwo but still I can include kiuga no ndo gukorwo matiui uri mwiri wakwa uhana for now kuona ni ngoretwo na thina wa kuhuma of which ura ndahumaga tene tiguo thaci ndirahuma ura ndarathingi gronaga niguo thina cio wathi gukorwo wi so affected thina wa mwiri wakwa na ukihana torathere uraneneha so no nginya mahakikishe ati muturira wakwa ni wakorwo wi more safe haya ndori atiriri tondu thaici ureka fundraising ya gwetha mbeca cia kurugamirira
surgery iria ungiekirwo January yeah koguo ku ni kuga atiriri agiko surgery iyo yari iko January ngina tha ici ndingikitwo tondu ndwari na mbeca ngina tha ici ndingikitwo na ngiko ngikitwo ingiacokire mbeca ciethagwo ndi thibitari niguo mahote go clear the bills but terms of nine to ihinda ria gwetha nikio tura include mweri 27 mweri uyu turi is like 2 to 3 weeks to come to na fundraising hali achievers thini wa Kagondo Road area direct expect aini hamwe na andu a wendi mwega aria magoka kunyitirira niguo hote gukorwo gikinyaniria gwikwo those tests na joke thie surgery yeah na he mundu ungi uria atiriri John tondu ukiri na disability na o mundu ni arakiona na ni ugithiungukite kundu kuingi muno ni kuri ciama cikoragwo cia gutetera andu makiri na disability na niki ha muno kuona ati ona kuri na ciama icio na ni kuri kindu gitagwo fund ya andu aria mena disability ni ugerete kuingira wabici icio wone kana no maguteithiririe guti undu itari ndageria kana guti undu itakoretwo ngigeria ona gutuika nyinge wa maitho twa ruthiomi na mundu wothe urakuona ni afati gukorwo ari na mentality ya gukorwo involve guteithia mundu ina wendi mwega ni mafati gukorwo na mundu ringi gutingiaga andu eri atatu magiaga undu cwa kwenda gukorwo magiguteithia but terms of ni uria ngerete mwena wakwa ndanathithika kuria card disability icio yagirwo na ngoria kana ne manegeranaga mbeca cia andu aria me mawathe ngirwo tha ici gutiroyanwo ni kuma hinde riu ndathire ndigana guthie ringi tondu wa mbere ni kia kinene muno kuona ni ukoni ujui kwa hinde iraihu ni mitete ni jema ni thirukite irafu-ini na kundu kuingi muno na ni jemanagia na andu amwe anene muno ite-ini na andu mena hinya wa kuginyoki thikinya riu ringi muturire actually ona korwo ma accept ati undu-ini toyo tha ici ndirakorwo gisharia mbeca cia fundraise hena andu jemanagia nao and they are more capable to make muturira wakwa je gukorwo strain kana gukorwo need help kuma kwi mundu no terms of dio andu makorwo mahana atia no ni no jugire wendi wa Ngai wikika kuringana na wendi wake yeah tondu ona ni kio nikio kiria kiuma next gorie ni nguonaga na andu anene ni nguonete ona na atongoria bururi na riu hagukinya handu wina fundraising hau nene handu handigithia muno na kiri andu makorwo mekite na ni ndikegie guoya gwikugo tondu ni ndi mundurume umwe kandi mundu mwe wa andu aria maumbirwo mena ucamba muingi muno muturire-ini na uti undu no mwe ni nditigagira thina wa thi ino ni gukorwo Ngai uri unjigite muoyo ni ajui uti kindu kiha muno taguka kweganithia mbere ya andu kana ku make any promise kuma kwi mundu uwi uwe wega ndungihota aiko kwi mundu hatplicate na promises thina wa muhuro wa riwa I'm one of them na uti kindu kiuruta kwirira mundu kindu tangihota gwika tondu ni jemanagia na andu ingi na ngama involve na my condition yako actually ono tajo ino tare wanyona twikare nawe ndagika imwe kana ndagika igiri ni kuona ni drastic ni gukorwo ngi breathe koguo eta mundu mugi ukona mundu ucio ni afati gukorwo agikatia agiteithio no riu ciiraniro iri ikoragwo ho mundu akunengeraga namba ukaigua ni ngaguteithia gwacoka ugakora undu ucio ndunakinyanira ona toguo uga ni mitete andu ingi na nene like the last week part 1 ndathire haria Choma Zone Roiro na thairia ndairirwo thie nyine he sister ya Uhuru wokire na kiinvolve akirwo ni MC ura wanagirira akiwira John na fundraising kana ni arabatara gukorwo akinengerwo mbeca kana getha mbeca cia guthi thibitari na guti inclusive au ire mbere ya andu ni aku ndeithia nakyo ya namba na guti ni inclusive ya thire na mbere kana undu wothe wathira na mbere kuma hu ni mitete Moses Kwaria na ka involve na kirwo ni madam mawakaga nake wa I think working mate one of the working mate ake kana thirikari neno turi no guti inclusive ya thire na mbere na to ucio ni andu ingi muno me involved na moi ati John ni akoretwo agifatara medical cover na whatever no itoithio no mwe nyonete makiria yoguo wothe urakora mundu njio ni kigitumaga andu makorwo makenda undu toyo ndirore thoteithio wija ya thibitari andu monaga tari go pretend or pretend I can just make this to be very clear utogo ranyona ndina wathe na ndire moko ndina itumi nyingi muno cia guthi gwetha mbeca na go pretend
nä ndä rabatara mbeca nä guo thihote gå thiä na mbere na må tå rä ra wakwa but harä kä ndå njå nginya mbere ya maitho ma Ngai ona wä na watho angä gå punish guti kä ndå kä å ru to gå kwa inclusive atä å retha mbeca cia fundraising kana thibitarä o kä menyaga wega ndwä må rwaru ona Ngai no akorwo ithie na Ngai maitho-inä ma Ngai nä å kä å gå tirä kä onje gå tirä gä thua na gå tirä gä tå må mu koguo all we are equal mbere ya maitho ma Ngai koguo nä ngwenda kuo aria makoretwo maybe magicirie kana makiona tondu ndå nä å koretwo kwa hinda ngä batara å teithio nä twekä fundraising ya mbere ä rä yarä kå rä a OGI ya Eastlands nangä ä yo ya mbecirie ndonire ndathire check-ups ya mbere na disappointment ä rä a ndagä ire ndingĩhota kå mä tarĩria tondũ no ä tå me andå amwe matä kä te må no mage gå korwo makĩoneka rä ngä kana ngä mathå kä ria rä twa na tondå niä ndikoragwo gwä ka å guo niä ndakwaria å ndå å rä a niä å rä on my side na å ndå å rä a å rä wama nä atä niä ndingä take advantage ya my disability atä rä u nyona niä ndä rabatara mbeca cia gå thiä thibitarä na gå tirä na å ndå ta å cio ngoretwo naguo for the last 6 months ndikoretwo ngä koma nä ruo na må ndå å rä a å ngä hota kå kana kå hili ruo rå u ndä ragerera wa mbere nä ndagĩtarĩ wathondekire tondũ nä oä terms of mathĩna marĩa ndĩragerera na rĩu anake arĩa maikaraga na niĩ hakuhĩ gũtuĩkaga mũikari mũtĩ gĩtina nĩ wĩkĩrĩa thambũ ĩrĩega so tangĩkorwo wĩ nani mũtũrĩre-inĩ ũmenye mathĩna marĩa ndĩragerera o nĩ ngĩtindaga gũkũ ngĩgũtarĩria kana ngĩmĩki kũrĩ andũ marĩonaga tarĩ o wĩra wa tũhũ kana maheni terms of maybe mũndũ arakona kĩrabu-inĩ wĩ ũtukũ akarigwo ũngĩhota gũkorwo kĩrabu na nĩ ũretha ũteithio wa mbeca kana wĩ mũrwaru ngoretwo ngĩka ũguo tondũ ndina any another way thaa ici ingĩikara haha ngwĩre atĩ nĩ ngũrĩa na nĩ ngũnyua itingĩrehe na niĩ ndiho gũthiĩ kũhoya na kũu nja kana whatever no nginya ngerie kwa card of my life gũthiĩ kũu wini-inĩ nja thiĩ ngore aini acio thiĩ ngore acio marainĩrwo ndĩmainĩre na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tiga MCs maincludaga ma MC a irabu-inĩ maincludaga nĩ tũbatiĩ kũmũnengere support ndũkaigua ngĩra mũndũ o wothe ndeithia aca nĩ ndĩ andũ arĩa maiganagĩra angĩkorwo ndathĩ na nĩ ndaiganĩra tondũ ũguo nĩguo niĩ hana na nĩguo ndatuĩra nĩ tũrĩa ngoro yakwa gũkorwo hana nĩ twagĩthiĩtio wega na nĩ wagĩkorwo ũgĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ ndwari yaku rĩu mũndũ wĩ harĩa rĩ no gũkorwo akĩũria atĩrĩrĩ fundraising ĩno ũragĩka rĩ ĩrendekana mbeca cigana it's worth 3 million expression ya kuma kwĩ ndagĩtarĩ Kijabi ũndũ ũrĩa mũnene wambĩte gũkorwo kana ndĩrabatara kwa hinda nĩ gũkorwo ngĩamba gũthiĩ check up kana scan either tu ya ngoro asthma na gũthimwo lungs cina rĩera rĩigana atĩ kana ndĩna ũhoti wa gũkorwo ngĩikara thieta kana ndĩna ũhoti ũcio koguo thĩinĩ wa 3 million ici rĩ ũhoro wa check up na surgery nĩ included ndina sure ya ũndũ ũcio tondũ ndagĩtarĩ Kijabi nda inclusive tete maximum ya mbeca iria cingĩendeka no ririkana in those 3 million nĩ to expect atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo thibitarĩ nĩ ngũrĩhĩrwo whatever that surgery nĩ gũbatara gũkorwo na andũ a gũka kũndora the time you include money ndũgũ include terms of permanently mbeca iria irendeka thibitarĩ angĩkorwo thibitarĩ nĩ ĩgakorwo ĩkĩenda more money maybe nĩ tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kuga nĩ ndĩrabatara mbeca ingĩ but for now mbeca iria rĩngĩ yapointĩtwo ciethwo nĩ 3 million John nĩ wagĩkorwo ũkĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa rũhonge rũrĩa rũkĩndirĩre na andũ disabled na tokorwo he mũndũ wĩ harĩa thaa ici nĩ agĩkorwo akĩkĩona rũgano rwaku na no ende gũgĩkorwo agĩgũteithia we wĩ ta John rĩ ũngĩenda thirikari ĩgũteithia atĩa kana nĩ atĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra rĩ ũngĩigua ta ũiganĩire ũndũ ũrĩa wĩho thaa ici gũpromise nĩ thirikari kana no ĩkũnengere wĩra yes no ĩhote but ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuma kũrĩ niĩ nĩ gũkoragwo hingo ciothe ngĩmenyaga nĩ ndĩthiaga macukuru-inĩ kanitha-inĩ kũmotivate andũ na kũmainĩra hamwe ĩta njĩra ya kũmamotivate na kũma-encourage na gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na amwe na Kenya handũ ya rũma ũndũ ũcio wa kwĩyenda na kwĩtĩkĩra nĩ gũkorwo kwĩna andũ aingĩ mũno mena mbeca na mena maũndũ matiganĩte manene no andũ nĩ maingĩrire kĩara-inĩ gĩa kwĩmena na kwĩyaga na kuona ta matagĩrĩire na rĩu niĩ tondũ Ngai nĩanyũmbire ndĩ wa mwanya na ndĩ wa goro nĩkĩo ndĩrauga ndĩna effort ya gũthiĩ na mbere na kũmotivate andũ aingĩ
as much as I can na gigi kona mundu wi haria angienda kuni kana mundu hau munene angienda ati nie John gugutota message wa thirikari kana wa county government uthiage masukuru-ini ukamotivate ciana ukamotivate youth and wherever ukathi makanitha-ini ukaina ukonania whatever kiria Ngai uria Ngai akumbite ukorwo inspiration kuri andu that I can do no kuga ati mundu ni aguka kunengere mbeca wige wira njugaga kauga kokana karugano ka marimu ni kaba kwaria man tondu na ni no nyende ku brief haha andu matige anene aito na andu kona ciothe cia Kenya andu ni matige gukona ciaraniro itakinyanagira na yuko we hau na ne ujui na you just follow this video mimi undu ndakanajirira kindu atangihingiria ni kaba ugitigana nani ukiro hati ngoro yako hari kinyite tha ici ni iganeire gukorwo itari moko ne gutumite miti andu ingi na gukorwo itari moko ne gutumite jikarite ngoro jikarite metha-ini cia nene afururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya no undu uri wifani muno thairie muikarite na othe mukore na mukonywa thaisho mukomuri arata muno no hinde riria mwegutanira undu ucio ndakoragwo agikuririkana ringi arikuririkana riria ringi agagikuona na utikiri undu wiruo na ndigwenda kuga ciugo ici ndungijira tha ici turari nawe ira ucoke we expect ati uge umuthi ni uriganirwo it's something you do na president wa bururi wa Kenya kana president wa thini wa thi ndangiriganirwo ni kuria arari ira na ndangiriganirwo ni uria arekire ira na ndangiriganirwo kana marari na ngani especially uti undu ngiuka uriganirwo ni morari na mundu tari moko ono ngiriganirwo ni andu ari othe ono ngiuka andu uriganirwo ni ari othe morari na wira kwino ndu mutangiuma meciri-ini maku ni ukuririkana haria ndirari ira twai na mundu rahana wona undu ucio ndungirigana na meciri-ini koguo ni no njugire andu ni in terms of pretending na guteaneria mundu kana na njira ya kwaga gukorwo undu uria urenda ringi gukorwo kimention kwi mundu ucio ri no nginya wika in public niguo ugie na igweta kana woneke ni wekire uteka mundu wothe wikaga wega ire kirathimo no ndugikie andu niguo andu makumenye kana makugane ika wega tire kirathimo ni gukorwo andu cio no wamwanya ngina mbere ya maitho ma Ngai yeah John gwiciria riu uhoro wigie fundraising yaku no agutaharia gakorwo igakorwo Chivas Kagundo Road on 2027 yeah utuko na agakihoka mwirore ni agaikora gikinya haria ni gwa kunyitira tukirikire ne gugikorwo kihana namba yaku ni undu wa mundu ungikienda gukorwo agiguikiria support na no ni tuguka injustice tungiuma ha tutakwareria uhoro wigie nyimbo tondu ni ukinaga riu ngoria tiriri nyimbo kinyetie ha wini so far nyinite nyimbo 13 na ndina nyimbo ithano iria hotete gukorwo ngishoot video ici ingi ndihotete gukorwo ngishoot video na ni turaririe na mundu ugwitwa Timo Esther before theatre surgery within 1 week to come ni ndirahariria nyimbo ingi 6 iria ndutite gakahinda ka mweri kuma January ngina tha ici ona kwina rungi ndaruta rweru umuthi tatuhuterie riu ndigitikira kuruhunja tondu rutituraiguka rurarekererio ndigitikira no nda nyimbo iria ci recorded tha ici ni 6 iria njeru so na ndina ingi ci iria ithiete studio makiri 6 bado itathiete kuruta video na riu before theatre surgery ni gukorwo nduteirie andu nyimbo ingi 6 iria turabanga kuruta kana iria ndarabanga kuruta so and very soon ni nguthi na mbere na gutharemia maguta maya mathiru Ngai anyamurire namo megie wini na kirathimo kiria Ngai anjigeire no nginya ndigikinyanirie na kana mugambo uri Ngai anete no nginya hakikishe no wakinya kuri ruriri na nduriri andenda utuhuterie gibungo kimwe kia rwimbo ruria wendete rwaku nguga rwimbo no hutirie ruria ngwenda tondu nyimbo ciothe iria nyite ni ciakwa na ndi ciendete kehutie rwimbo ruria latest ruria YouTube ni nasemania na arata aingi muno na ngerirwo maundu mega muno no ndire ndono no mwe waneka take ucio niwe murata ni Jesu Kristo Jesu niwe murata wa ma Jesu niwe murata wa ma murato tandigaga ni ndina thina murata uyu wa ma ni Jesu Kristo
ndina rugi rweru rauga andu ni marigagwo otagatea gutura thi ona ungikorwo ndombirwo ndina wathe muturire-ini undu uria ukenagia ogakenia ngoro yakwa nĩ atĩ ona itarĩ na moko Johnny ndĩhokete o Ngai njuge wathe ti kwĩremwo njuge wathe ti gũkĩga ona kana kwaga gwĩciria njuge wathe ti kwĩremwo. Wow. Na ũrĩa ndaigua ndanoti na nyĩmbo icio rĩ, it's from a personal experience. Nyĩmbo ciakwa ciothe nyinaga cikoragwo ci inclusive ya maũndũ marĩa niĩ ngeragĩra. Hena rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainĩ raugaga nĩkĩ we waheire Ngai hĩndĩ ĩrĩa we wekorire wĩna moko na magũrũ ona mwĩrĩ wĩ mũgima nĩkĩ we waheire Ngai hĩndĩ ĩrĩa we wekorire wĩna moko na magũrũ ona mwĩrĩ wĩ mũgima ndũraga ndenyeranĩtie na mathĩna mathino no Ngai akandirikania atĩ niĩ ndĩ thahabu ndũraga ndenyeranĩtie na mathĩna mathino no Ngai akandirikania atĩ niĩ ndĩ thahabu. Wow. Wĩna nyĩmbo thaka mũno na nyĩmbo cia kũũmĩrĩria andũ mũndũ angĩgũthikĩrĩria ta mere mũndũ ũkwenda gũthikĩrĩria nyĩmbo ciaku ciothe harĩa angĩciona. Nyĩmbo ciakwa cia YouTube ti John the Ambassador. Page ni yakwa ya YouTube ni John the Ambassador. TikTok ni John the Ambassador official page. Na Facebook ni John the Ambassador page na John the Motivator page ni yakwa ya Facebook. Na nĩ ũthiĩ gũka macukuru kwarĩria ciana kana ũndũ na makanitha? Nĩ ngoretwo thikũ ici ngĩinvolve andũ nĩ ngoretwo ngĩpost online andũ magĩena kũnjĩtĩra wĩra ũcio tondũ noguo wĩra ũrĩa ndĩronire kana mũhũthũ thaa ici ngĩhota kũruta tondũ rĩu ndũngĩnjĩra njikare ofici hote ku-operate computer terms of kunoga mũgongo ndingĩikara thĩ ihinda iraihu. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega thaa ici nĩ ku-work out kumake meciria makwa na ũrĩa ndagĩtarĩ anjethete thaa ici nĩ kumake meciria makwa me ever busy nĩguo ruo rũu at least hote kuheal ruo rũrĩa ndĩrakorwo ngĩgerera rĩ rũtigakorwo mũno rũke intact nginya brain-inĩ so no nginya ndĩ keep busy nĩkĩo ũkoraga ũtukũ na mũthenya nĩ ngeragia mũno ku make sure nĩ ndakinyanĩria muoroto wakwa ta wendi wa ngoro yakwa kũringana na matanya marĩa ndĩ namo matuĩke ma gũkinyanĩra. Rĩu tũkĩrĩkia rĩ ndĩrenda ũrore kamera ici ũkorwo ũgĩtĩra andũ event yaku na na oho rĩ nĩ ũkũneana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ angĩgwĩta handũ kawĩra na ona mũndũ angĩgĩkorwo na kanyamũ ga gũkũnyitĩrĩra. Mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa njokeretwo ũrĩa ndauga niĩ njĩtagwo John the Ambassador na ndĩna fundraising event ĩgakorwo kũrĩa Chivas mwena wa Kagundo Road. Arĩa maniforaga mĩena yakwa yothe ya page-inĩ ciakwa nĩ ndamwarika hamwe nawe ũranjindorera nĩ ndakwarika na ciringi ĩmwe ciringi icio igĩrĩ ithatũ inya ithano kĩrĩa wĩ nakĩo ũkaũnyitĩrĩra nakĩo nĩ gũkorwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio ona nyingĩ ũnyitĩrĩre nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩrĩria ma ngoro yakwa nĩguo ũngĩkaneka ũndũ ũcio Ngai wa muoyo agatuĩka gũkũrathima na we ũngĩona ndũngĩhota gũkinya na no wende kũnyitĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ namba yakwa nĩ 0725 108 225 0725 108 225 kana 0706 860 382 0706 860 382. Njĩtagwo John Macharia na rĩtwa rĩakwa rĩa wĩini njĩtagwo John the Ambassador. Thank you very much mũno mũndũ ũgwĩtwo John na ngũcokeria ngatho no hamwe on behalf ya TV citukire nacio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgũkorwo tũgĩgũcerera na tũgakĩhoka atĩ surgery nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrĩ successful mbeca nĩ cikuoneka no na kawĩra kau wagĩkiuga no ũkĩrute rĩ tũrakĩhoka mwathani nĩ ũgĩkorwo ũgĩkona handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV Mombis TV o hamwe na FM show niĩ ngetwo DPP nginya kahinda kangĩ rĩ reke tuonane.